Ihinda rĩa wĩiguano gatagatĩ ga thirikari na kĩama kĩa arutani kĩa KNUT wa nyongera ya mĩcara ũrathira mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩkinyĩrĩria no nginya thirikari ĩhingie wĩiguano ũyũ kana magomere gũthiĩ kĩrathi. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia mũrutani Mũrĩithi Gĩchĩra, mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Hesbon Otieno augĩte no nginya thirikari ĩtie wĩiguano wao wa nyongera ya mũcara ya gĩcunjĩ kĩa 60% hamwe na nyongera ya allowances na gĩcunjĩ kĩa 30%. Tumeweka proposal yetu kwa mwajiri wetu Teacher Service Commission, na tumesema katika hiyo cycle kulingana na uchumi wa Kenya ilivoko sasa, tunaona kuwa walimu wakipata nyongeza katika mishahara yao ya 60% itakuwa mzuri. Sawa sawa. Otieno augĩte no nginya kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC metĩkĩre kũrũmbũiya mateta ma arĩmi, na kwaga ũguo gũkorwo na mũgomo wa kĩbũrũri. Tunataka kusema kwa sababu tunazika mwenzetu, wabunge waweke pesa ya kutosha ili mahali ambapo tunaenda huko mbele tusiwe tunaambiwa pesa inakuja shule kidogo kidogo. Tunataka ikuje ile ya kutosha, wanafunzi wetu, walimu wetu na stakeholders wote wapate kuwa na amani wakati pesa imekuja shule. Kuna ile wanaita capitation, hakuna, inakuja kidogo kidogo, badala ya kuja 50, 30 na 20%, muhula wa kwanza, muhula wa pili, muhula wa tatu inakuja kama tone ya maji. Munini wa mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Joseph Langat nĩokĩrĩire thirikari nĩ gũcerithĩrio kwa mbeca kũrĩ mathukuru, akiuga ũndũ nĩ ũrathararia mathomo, rĩu akĩenda mbunge kũgathĩka kĩgĩna makĩria bajeti-inĩ kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo. Wacheni mchezo na watoto wetu nchini Kenya, wapewe pesa ili masomo iendelee. Ile tunajua first term inastahili kuwa 50%, ambayo haikufika hata last year. Second term inastahili kuwa 30%, na third term inastahili kuwa 20%. Hiyo pesa serikali lazima ihakikishe imetolewa kwa viwango ambavyo vinastahili. Mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seeds Wangũi wa Ngĩrĩshĩ na ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ nĩorĩtie mũingĩ kwe thirikari ihinda rĩa kũruta wĩra mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte nĩguo magĩũka kuoya kura matikanakorwo na kĩgwatio ihinda rĩu, akĩheana wendi wake wa gũgatongoria kaunti ya Kirinyaga. Twanegena makĩruta wĩra magatwĩra magĩtũtũragia magoti-inĩ, magĩtũtũragia mũnegenaga, twagĩũkaga kwanyu kũreta thibitarĩ na ndawa mũgoka mũgatugĩrĩria. Rekei matikage kĩgwa twĩkirĩre thaa ici, let them work. Na nyuĩ mũteti na niĩ Wangũi tondũ ndĩ Kenya Seed, we make sure we deliver in the positions that the Kenyans gave us, na inyuĩ mwetĩkĩrire tuiyũrie tondũ ithenya rĩu icio nĩ ciũria iria mũgoka gwĩka atĩa, gũtũũria kana atĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Solidarity for all.